Nĩ hĩndĩ ya ũtheria wa matũũra ma Kariobangi ya mũhuro mũthenya wa ira ũrĩa ũratongoragio nĩ arutwo a mathukuru matiganĩte itũũra-inĩ rĩrĩ mbere ya mũthenya ũrĩa ũkoragwo wamũrĩtwo ũrĩ wa gũkũngũĩra mũthenya ũyũ tarĩki 7 mweri wa 4. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa thukuru wa Mido South Elisha Nabongo, mũthenya ũyũ ũkũngũagĩrwo mabũrũri-inĩ 123 kũrĩa andũ othe mabataranagia kũnyita itemi harĩ gũteithia arĩa matehotete na gwĩka wega, kũrĩa ũyũ nĩ mwaka wa gatatũ kũrĩa gũkũngũĩra mũthenya ũyũ na njĩra ya gũtheria matũũra maya. We decided to be doing good because we saying that we are within the community we belong and we are supposed to do good things to the community where we belong. That's how we started doing a lot of community service before even the introduction of the good deeds that is now being celebrated in many countries, including Kenya. Nĩ morĩtie thirikari kũnyita itemi harĩ gũthomithia mũingĩ bata wa gũkorwo na ũtheru na ũhandi wa mĩtĩ kũrĩa arutwo a mathukuru maya marabangire kũhanda mĩtĩ mwaka ũyũ. We have part of our parents also joining us and even individual groups within joining us in doing it. So even though I still need that, we need a lot of sensitization. Rĩu nĩ mendekithĩtie thirikari ĩkoragwo ĩgĩtuga andũ arĩa maranyita itemi harĩ gũteithĩrĩria matarehota na kwĩrutĩra na njĩra ya mwanya. In few years to come, the trees are supposed to be all over and more so along the roads, like maybe 2 meters apart each and also along the railway lines, and is looking forward to meet some government officials to be able to meet the dream. Mwĩhoko wao nĩ atĩ Akenya othe no mahote kũhĩmbĩria mũthenya ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ makorwo na ũrũmwe. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro Gĩtaũ, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.